Gĩikaro gĩkĩ kĩrarehete hamwe atongoria na mũingĩ kĩharĩrĩirio rungu rwa kambeini ĩrĩa ikoretwo ĩgĩtwarithio ya gwetha thayũ na ũiguano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga kaunti-inĩ cia Samburu, Baringo na Laikipia. Hamwe na kũgĩa na gĩikaro kĩa mĩario, ndũrĩrĩ itiganĩte iria ikoretwo na haro igũrũ rĩa ciĩko ta ũici wa mahiũ ikĩgĩa na mahinda ma kũrĩanĩra. Atongoria aya marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtuĩkania kuma Pokot ya ithũĩro nginyagia gũkũ Tiaty gũtigĩrĩra ngirimiti ya kũiga thayũ nĩ yekĩranĩrwo kĩrore nĩ atongoria othe gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ya rũgongo. We are coming together and that is why here, if you look at these people here, these are politicians, but we have decided to come together as leaders and also decided to come together as communities between ourselves and Marakwet, because that will not help anything. Mũmbunge wa tene wa Tiaty Asman Kamama akĩnyita mbaru mĩhang'o ya kũiga thayũ na ũiguano augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithia hanene harĩ kũnina ũici wa mahiũ na mbara iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria ikuũ na wanangi wa indo. We need peace like yesterday, and we want to urge communities in these particular places that it is easy to make war than to make peace. So let us remain peaceful all the time, and I can see the fruits that peace has started coming in, and people are now living in peace. Kambeini ĩno ya gwetha thayũ yarugũririo ciumia igĩrĩ thiru mwena wa Chesegon gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩkinyĩtio nĩ mũnini wa President William Ruto. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.